Gwitũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti Kameme, 92.3 FM. Kameme, Kayo Kamoinge. Kameme, Kayo Kamoinge. Haya, thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa Julai. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya gĩthweri. Ngathĩti ĩno ĩtagwo Taifa Leo na ĩkandĩkwo, Rais William Ruto aliwadanganya wa Kenya kuhusu utekaji. Kisa cha Kware chaashiria haja ya mageuzi ya usalama. Serikali ya umoja wa kitaifa itakuwa pigo kwa Wakenya. Wapiganao ndio wapatanao, huo wakati ni sasa nchini Kenya. Ufisadi uliokolea katika sekta mbalimbali nchini utahujumu maendeleo. Eileen kutoka Nakuru ariaga kwa jeraha kichwani, uchunguzi kuashiria. Mke awashtaki kaka zake Elgeyo Marakwet katika mzozo wa urithi. Watoto 800 wapigwa jeki kielimu Mukuru, Nairobi. Watatu wauawa mashambulizi ya kishuka upya mpakani Pokot. Hasara kubwa mijipanya ikivamia zao la mpunga. Ndongo Kundu madai sehemu ya ardhi imetengewa matajiri. Walemavu wataka Rais William Ruto kuwatengea nafasi za uwaziri. Polisi wadaiwa kuwapiga risasi watu 12 wakiwemo wanafunzi watatu. Mchele pigo kwa KRA, mahakama ikikataa ombi lake. Ujangili wamletea chifu umaskini, watoto wawili wakiuawa. Wabunge ODM walionya Raila Odinga kutojiunga na William Ruto. Ikulu yaomba bilioni 1.7 kufidia wafanyikazi wa afisi ya mke wa rais Rachel Ruto. Koti yazima IAG kupiga marufuku maandamano katikati mwa Nairobi. Changamoto kwa utawala wa Rais William Ruto. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno, na ngathĩti ĩno yekĩrwo mbica ya president wa bũrũri wa Kenya enyitĩte kanua atekũmenya ũrĩa angĩka, na ĩkandĩkwo pressure kote kote kwa Ruto. Rais William Ruto anakabiliwa na changamoto tele kuhusu mwelekeo ambao taifa litachukua kutokana na matukio ya kisiasa yanayoendelea nchini. Uasi wa naibu wake, vijana wa Gen Z kukaa ngumu, shinikizo la kuteua mawaziri wapya, pingamizi kwa serikali ya muungano na uchumi kusambaratika ni miongoni mwa yanayomfanya rais kujikuna kichwa. Rais akabiliwa na changamoto ukiwemo uasi ambazo zimetikisa utawala wake wa nchini ya miaka 2. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, ndĩ na ngathĩti ithatũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, hena mbica ya President William Ruto na mbica ya mũtongoria, tũtiũĩ kana wa mũng'ethanĩro rĩu, tuge mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Na ngathĩti ĩno ĩkoiga, "Raila shadow in Ruto State House." Kũratuĩka atĩ mũndũ ũrĩa rĩu wĩna uge mũnene mũno kũrĩa State House, mũndũ ũrĩa wĩna uge mũnene thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Raila Odinga. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ Raila nĩ atuĩkĩte ta confident, nĩ atuĩkĩte mũruna na mũndũ wa gĩthũri-inĩ wa President William Ruto. Aya makoretwo mena mĩcemanio kĩhĩri, ona ndeto nĩ ikoretwo ikiuga atĩ Raila akoretwo makĩaranĩria na President William Ruto o mũthenya o mũthenya, na atĩ maũndũ mothe President mũndũ ũrĩa aroria ciũria nĩ Raila Odinga. Raila agĩte na hinya mũingĩ, nĩ kũratuĩka nginya abithaa amwe a gĩthirikari amwe arĩa maikĩtio nja na arĩa angĩ mareciria mahota gũkorwo magĩikio nja ta PSs, kũratuĩka nĩ maramũhũrĩra thimũ, marona mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũhonokia nĩ Raila. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ atĩ andũ arĩa mararumaga Raila kahinda kararĩho makiugaga ndangĩingĩra thirikari-inĩ, amwe rĩu nĩwe marahũrĩra thimũ makĩmwĩraga, tondũ nĩ tũrona twahota gũikio nja, tũhonokie. Maũndũ nĩguo mahana na maũndũ nĩ magĩcenjetie. Ngathĩti ya Daily Nation ĩgatarĩria maũndũ mau mothe. Ngathĩti ya The Standard. Nayo ngathĩti ĩno ĩgatarĩria the Gen Z effect, na ĩgacoka ĩkoiga scramble for cabinet, atĩ ngucanĩrio nene wega, ateti makĩgucanĩria, na maragucanĩria itĩ cia cabinet to ateti a gĩthirikari. Ngathĩti ĩno ĩraiga nginya ateti a mũng'ethanĩro othe arĩa mareciria mahota gũkorwo na kanya ga gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cabinet, aya nĩ mambĩrĩirie ngunyangano, nĩ mambĩrĩirie ngucanio, matirakoma, mararara magĩthiĩ magĩka campaign. Maũndũ maya mekuo. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria na ĩkoiga atĩ mũng'ethanĩro mwena wa Raila Odinga, kana tũkiuga mũng'ethanĩro wĩ wothe, merĩirwo itĩ 7 cia cabinet, no haha hena ngucanio tondũ Raila arenda kuoya itĩ 4, agacoka akoiga harĩ itĩ icio 4 ndoya, icio ingĩ 3 igũtigara, inyuĩ aya angĩ no mũgayane. Thĩna nĩ ũmwe, nĩ kũratuĩka atĩ aya angĩ mena makoretwo nao thĩinĩ wa mũng'ethanĩro o nĩ maroiga, Kalonzo na Martha Karua o nĩ maroiga tũtirenda ona kĩmwe, oya ciothe. Koguo Raila ahota gũkorwo agĩkĩoya itĩ 7 angĩkorwo nĩcio cigũgĩkorwo cigĩthiĩ na mbere na kũneanwo cia cabinet. No ona gũkĩrĩ ũguo, ona andũ a Raila no maragĩcindana nĩgetha o ũmwe wao agĩkorwo nĩ ona kanya ga kũingĩra thirikari-inĩ. Ti ũhoro wa thiri rĩu, maũndũ nĩ magĩkoretwo makĩario ma thirikari ya mũngano. Hihi kĩrĩa gĩtarĩ kĩrataũkĩka wega nĩ itĩ iria Raila arathukĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩraiga nĩ itĩ 7 cigũkorwo cikĩneanwo kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro, ka tũkiuge mwena wa Raila Odinga. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, no loans for 153 K arutwo 153,000. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria gũtirĩ ũteithio wa ngombo cia gĩthomo kĩa university. Nĩ gũkoragwo na mũbango wa gĩthirikari wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa makinyanĩire gũthiĩ university. Aingĩ matarĩ na ũteithio ũyũ wa ngombo kana kĩrĩa gĩtagwo scholarship matingĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, kana tuge mũno mathomo ma university, tondũ aya nĩ andũ moimĩte ũkĩa-inĩ. No rĩu maũndũ ta marĩa makoragwo makĩheo ũteithio ma HELB, maũndũ macio nĩ maharaganĩte, na mbeca cia mũteithio ta ũyũ inyihĩtio biũ. Gũkĩrĩ ũguo, arutwo a university 153,000 arĩa marorete gũkorwo makĩingĩra university mweri-inĩ wa September, aingĩ no marĩhĩirwo nĩ aciari. Angĩkorwo we mũciari ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra mwana waku, rĩu nĩ agĩikare mũciĩ kana ũmũcarĩrie kaũndũ kangĩ ga gũgĩka, tondũ mbeca nĩ inyihĩtio. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno rĩga rĩu Raila Odinga atĩ nĩ atuĩkĩte mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno na mũthiriti mũrũmu wa President William Ruto. Ndũgũ ĩno nĩ kũmatematĩte makĩria hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra na gũthinĩkĩrĩria thirikari. Mĩrũrũngano ĩno no ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ona thengia wa President William Ruto kweheria watho wa magoti mũtaranda, watho ũrĩa wĩtagwo wa kĩgĩna. Gaka nĩko kaũndũ karĩa gatũmĩte andũ makorwo makiumũrũrũka barabara-inĩ. President ona thinĩkĩrĩrio nĩ aingĩha nĩ eheririe finance bill, no onekĩte ũguo no gwĩkoretwo na mĩrũrũngano, na ona arĩa makoretwo mĩrũrũngano magacenjia rwario, makoiga marenda kuona mogarũrũku manene ma gĩthirikari, ona angĩ makambĩrĩria rwĩmbo rwa "Ruto must go". Na nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere, ngathĩti ĩno ĩraiga thĩna ũyũ nĩ ũrĩkĩtie rĩu kũmatia ndũgũ nene ya President William Ruto na Raila Odinga. Raila Odinga mena President Ruto kũratuĩka nĩ makoretwo mĩario-inĩ, na ĩno nĩ mĩario mĩrikĩru, marenda gũthondeka thirikari ya mũngano, na nĩ kũratuĩka thutha wa mĩcemanio kĩhĩri, aya erĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkanĩria ũrĩa thirikari ĩno ya mũngano mũnene ĩgũcoka gũtuĩka nĩ yathondekwo. Ũrata wa Raila Odinga na President Ruto gaka ti kaũndũ kerũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho kuma o hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ aya erĩ nĩ macemanĩirie kũrĩa mwena wa Mombatha, hĩndĩ ĩrĩa marĩ mĩario-inĩ ĩrĩa yatongoretio nĩ President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila atongoretie maandamano gũkũ Nairobi nĩgetha maandamano macio makorwo nĩ mahorera. Nĩ kwĩragwo atĩ nĩ gwathiĩtwo mũcemanio. Haha nĩho mambĩrĩirie kaũndũ konekire karĩ ka ũrata, na haha nĩho mambĩrĩirie kũgĩa na ngwatanĩro njerũ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa ithugunda rĩa Raila Odinga ũrĩa gwĩkorwo agĩetherwo gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU. Kuma hĩndĩ ĩyo, ngathĩti ĩno ĩraiga hĩndĩ ĩyo aya erĩ, Raila Odinga na President, nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra haha kwa haha, mũno tondũ nĩ magĩkoretwo magĩka campaign cia Raila Odinga cia gũkorwo agĩthiĩ AU, na nĩ ũndũ wa ũguo campaign ici nĩ itwarĩtwo mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gũkũ Afrika. Afrika. Raila nake kuma hĩndĩ ĩyo nĩ atigire gũkĩrĩra thirikari, ona kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩkĩka thirikari-inĩ, no maũndũ maya magĩkĩka Raila akoretwo akirĩte ki, ona gũkorwo nĩ akoretwo agĩikia tũmĩario haha na harĩa. Maya no maũndũ akoretwo agĩka ma kũhĩngĩca arũmĩrĩri ake, ti maũndũ araria moimĩte ngoro, nĩ maũndũ ma kũhĩngĩca arũmĩrĩri ake. No mũno Raila gũkoneka to arũmĩrĩri ake akoretwo akĩhĩngĩca, nĩ akoretwo nginya akĩenda kũhĩngĩca andũ arĩa makoretwo nao. Thĩinĩ wa mũngano wa Azimio aya nĩ hĩndĩ maragũthwo nĩ mbutua, nĩ hĩndĩ maramenya kĩihũ kĩrĩa Raila atũire amũimbĩkĩire. Ndeto nĩ iroiga atĩ ndũgũ ĩno ĩrarĩ oho, no ĩno ya Raila otoguo ndatarĩria na president ĩkore ĩrakĩrĩ oho. No rĩu ndũgũ ĩno nĩ ĩthiĩte gĩkĩro kĩngĩ hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mũthinĩkĩrĩrio mũnene wa gĩthirikari, na Raila ngathĩti ĩno ĩroiga atuĩkĩte ta confidant, mũndũ wa gĩthũri-inĩ, mũndũ ũrĩa president agayanaga nake thiri, mũndũ ũrĩa athiaga kũria ciũria na mũndũ ũrĩa athiaga kũhoya mataro. Rĩu ona ti thiri, mĩcemanio ĩrĩa Raila Odinga mathiĩte na President William Ruto, nĩ mĩcemanio mĩingĩ, nĩ kũratuĩka atĩ mĩcemanio mĩingĩ ĩkoretwo ya makĩarĩrĩria ũrĩa maũndũ marĩa mathiĩ na mbere megũgĩkorwo makĩmũrĩkwo, na aya erĩ nĩ makoretwo makĩarĩrĩria ũrĩa mangĩkorwo makĩhoreria bũrũri. Ndeto nĩ iroiga atĩ mũcemanio wa Raila Odinga na President wa mũthenya wa iyo atĩ nĩguo watũmire maandamano merwo atĩ nĩ makanjwo gatagatĩ ka Nairobi. Nĩ kwarĩ na mũcemanio, Raila nĩ macemanĩtie na President mũthenya wa iyo. Mũcemanio ũcio wao nĩguo wacokire gũtua atĩ gũtigũkorwo na mĩrũrũngano gatagatĩ ka Nairobi kana CBD. Ndũmĩrĩri ya gũkanjwo kwa maandamano CBD nĩ yarutĩtwo nĩ Inspector General mũnyitĩrĩri wa borithi Douglas Kanja, ona gũtuĩka nĩ ĩrĩkĩtie gũteanĩrio nĩ igoti. Arĩ na hakuhĩ a Raila Odinga nĩ marageragia kuga atĩ Raila ndakoretwo agĩthiĩ mĩcemanio State House, na maroiga kaũndũ gaka hihi nĩgetha magerie kũiga ndeto ici cia mĩcemanio irĩ ũthiri, matirenda maũndũ maingĩ makorwo makiumbũka. No ona makiugaga atĩ Raila ndathiĩte mĩcemanio State House, matiroiga gũtirĩ na mĩcemanio ĩkoretwo kuo, tondũ nĩma to nginya mĩcemanio ĩkorwo atĩ ĩkuo tondũ nĩ yathio State House. Matiroiga atĩ gũtikoretwo na mĩcemanio kũndũ kũngĩ. Raila nĩ kũratuĩka ona kũrĩ mĩbango-inĩ ĩno yothe atĩ nĩ akoretwo akĩgeria kũhĩngĩca andũ, onake nĩ arenda kuonia andũ gũtikoretwo na maũndũ ta maya. Ta weekend ithirwe kũrĩa mwena wa Kakamega, Raila nĩ aroigaga atĩ magĩcemania na president hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na wĩkĩri wa watho wa kamĩtĩ ya IEBC kĩara, maũndũ marĩa marĩ kũrĩa KICC. Raila nĩ aroigaga e Kakamega atĩ president amwĩrĩte macemanie kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, no aigua mũcemanio gũkorwo kũrĩa State House atĩ nĩ aregire. Atĩ arega gũthiĩ State House, nĩ gwatuĩkaga atĩ president nĩ oigĩte atĩ maũndũ maya ma mũcemanio matwarwo nyũmba-inĩ yake kana wabici-inĩ yake ya Harambee House, na atĩ o rĩngĩ Raila nĩ aregire mathiĩ Harambee House, na akiuga ekwenda mathiĩ handũ neutral, na ekwenda mathiĩ handũ harĩa o andũ othe kana mũingĩ ũngĩgĩkorwo ũkĩmamũrĩka. Nĩguo gwacokire gũgĩtuĩka atĩ mathiĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, na haha nĩho hagĩthirwo nĩ twacokire kuona mbica icio ciothe. Raila ataragĩria ndeto ici ciothe akĩgeria gwĩtetera, tondũ ndeto nĩ ikoretwo ikiuga atĩ Raila nĩ akoretwo agĩcemia wega kahora atekuonekana, na nĩ akoretwo ena mĩcemanio ya thiri nene mũno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa State House. Ũndũ ũmwe ũtarĩ na nganja nĩ atĩ ODM rĩu nĩ ĩtuĩte itua rĩa kũrutithania wĩra na thirikari. Wycliffe Oparanya aroiga nĩma nĩ mekũruta wĩra na thirikari ya President William Ruto, na akoiga atĩ megwĩka ũguo nĩgetha mahonokie bũrũri, tondũ thaa ici ũguo bũrũri nĩ ũrenda tharo na bũrũri wa Kenya nĩ ũrenda ũhonio. John Mbadi, chairman wa kĩama kĩa ODM, nake akoiga o nĩ megũthiĩ mĩario-inĩ na thirikari, no akoiga megũthiĩ marĩ oika, tondũ aruna ao thĩinĩ wa Azimio atĩ nĩ maregete na matingĩgĩthinĩkĩrĩria mũndũ gũthiĩ mĩario-inĩ atekwenda. Na Mbadi onake akoiga rĩrĩ nĩ itua rĩrĩkĩtie gũtuo nĩ kĩama kĩa ODM. Na nĩ ũndũ wa ũũ Raila rĩu kũratuĩka atĩ nĩ araikia arĩa matũire nao mũng'ethanĩro nja, nĩ aroneka akĩmaikia rungu rwa mbathi, na ti rĩa mbere Raila angĩka kaũndũ gaka nĩ kwareka. Raila areka ũrĩa atũire ekaga. Raila gũkoragwo kũhana atĩ angĩona kĩrĩa kĩramũguna, na nĩguo kwarĩ mwaka wa 2018 nĩ agũikia nja na nĩ ariganĩrwo nĩwe. Mwaka wa 2018 nĩ aikĩtie aruna ake othe nja nginya Kalonzo Musyoka ũrĩa watigĩte kũrũgama nĩgetha amũnyitĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa ageithirio nĩ President Uhuru Kenyatta, no kũmatiga matigire matawa-inĩ. Na ngathĩti ĩno raiga ona rita rĩrĩ Raila no kaũndũ gaka areka. Ndũmĩrĩri kũrĩ Kalonzo Musyoka atĩ Raila rĩu nĩ arĩkĩtie kũmorĩra, ĩno nĩ yatũmirwo wega gũtarĩ kũhithwo mũthenya wa iyo, hĩndĩ ĩrĩa mĩkono ya Raila Odinga yathire ĩkĩharagania Kalonzo na mũcemanio wake o rĩrĩ arorete gũkorwo agĩthoma ndũmĩrĩri ya Azimio mũthenya wa ira. Atongoria aya kũratuĩka aya marĩkĩtie gũtirikwo a mũngano wa Azimio, aya arĩa nĩ Martha Karua, Jeremiah Kioni, Kalonzo we mwenyewe na Eugene Wamalwa Nduma na Charity Ngilu, nĩ mararĩ na mũcemanio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, na maroiga o matigwĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ atĩ nĩgetha megune o enyewe, na maroiga mekwenda gũkorwo makĩoneka nĩ marũgama na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Martha Karua thutha-inĩ nĩ aracokete kwandĩka ndũmĩrĩri nenda-inĩ, na o rĩngĩ aroiga we are not boarding, kana kuga tũtikũingĩra thirikari-inĩ ya President William Ruto. No Karoli Omondi ũyũ nĩ mũndũ maroimanĩtwo na rĩu nĩ maracokanwo, akoiga mũndũ ta Martha Karua ndangĩgiria Raila gũkorwo akĩingĩra kana kwaria na thirikari o hĩndĩ ĩrĩa Karua gũtirĩ kura aheithĩtie Raila. Na Omondi aroiga Raila na Ruto macokanĩtwo ta ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2007, na nĩma Mwaka ũcio aragweta wa 2007, Raila na Ruto marĩ kĩmwe. Hĩndĩ ĩyo aya erĩ, mũndũ ũrĩa matindĩkaga na mũndũ ũrĩa mokĩrĩire mũno nĩ President Mwai wa Kibaki. Ona nĩ macokire gũkĩrĩra ũhotani wa Mwai wa Kibaki na gũgĩthũka mũno, gũkĩgĩa mbara. Na thutha wa mbara nĩguo gwacokire gũthondekwo thirikari ya mũngano. Thirikari-inĩ ĩyo ya mũngano, Raila nĩ acokire gũtuo Prime Minister, nake William Ruto agĩtuĩka Minister wa Ngirigaca. Hĩndĩ ĩyo hatiarĩ ũtiganu wa Raila Odinga na William Ruto. William Ruto arĩ Raila Odinga, Raila Odinga arĩ William Ruto. Aya maragia mũgambo ũmwe. Karori Omondi aratwĩra atĩ haha nĩho Raila na Ruto macokete, megũkorwo na ngwatanĩro ta ĩrĩa marĩ nayo mwaka wa 2007. Ngathĩti ĩno ĩraiga nĩ magũtikĩrĩ ũrata kana ũthũ wa gũgĩtũra siasa-inĩ. Haha mũndũ ũrĩa hihi ũkũgĩa nguraro, na dalili ciothe nĩ ironania nĩ ekũgĩa nguraro, nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ Gachagua ndakoretwo akĩiyũkia ũhoro wa Raila gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ. Ona nĩ ũkũririkana nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ ambĩte mĩtego kũrĩa State House atĩ nĩgetha Raila ndagakuhĩrĩrie president. No nĩ kũroneka mĩtego ĩrĩa Gachagua ategete nĩwe ĩgwatĩtie we mwenyewe. No ũndũ-inĩ wa mwanya, rĩu Gachagua we mwene ona agagĩcoka gũtuĩka nĩwe ũranĩtwo na President William Ruto, ũrĩa oigaga nĩwe aragitĩra kumana na Raila Odinga. Andũ arĩa matangĩhĩtia maũndũ tondũ nĩ andũ me thĩinĩ mũno no matingĩenda kũgwetwo, nĩ maraiga atĩ President na Raila mararia o mũthenya o mũthenya, na atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩna uge thirikari-inĩ gũkĩra Raila Odinga. Raila ena uge mũnene, na hihi mũndũ ũngĩ wĩna uge nĩ Musalia Mudavadi. Ririkana Musalia Mudavadi nĩ anengeretwo ministry ciothe anyitĩrĩre iria ibutĩtwo andũ, nĩwe ũranyitĩrĩra. Gachagua kũratuĩka maũndũ maya mothe, mũthako ũyũ wothe no acũthĩrĩirie ndirica-inĩ. Raila kũratuĩka ena hinya mũingĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ nginya PSs amwe, na anene amwe a parastato rĩu nĩ mambĩrĩirie kũmwetha, na arĩa angĩ nĩ mambĩrĩirie kũmũhũrĩra thimũ makĩenda Raila amahonokie hĩndĩ ĩno kwĩna mogarũrũku manene marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari. No wone hinya ũrĩa Raila enaguo angĩkorwo abithaa nene a gĩthirikari rĩu nĩwe marakaĩra hĩndĩ ĩrĩa marona kamekũmĩrio mara, magacoka kuona mũndũ ũngĩ mahonokia nĩ Raila Odinga. Nelson Koech, MP wa Belgut, nĩ aroiga atĩ nĩ kuona monete Raila nĩ mũngwana, na akoiga atĩ Raila nĩ onanĩtie atĩ nĩ statesman, atĩ nĩ mũndũ wendete bũrũri wa Kenya. Ona ira mũndũ ũtũire arumĩte na atharĩkĩire Raila Odinga, ũyũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto, etagwo Didmus Barasa. Nĩ arakinyĩra handũ arahoera Raila arahoya Raila ũrekeri, aroiga Raila amuohere nĩ ũndũ wa mĩario yothe anaria, na aracoka aroiga atĩ nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩ Raila nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Deputy Governor wa Kakamega aroiga atĩ we president thĩinĩ wa Azimio arendaga mũndũ o Raila Odinga arĩ o wika, kana no Raila ũrendagwo, aya angĩ ti ta marendagwo. Na nĩguo gũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũrĩa wĩna uge ona mũndũ ũrĩa ũrakaĩrwo nĩ abithaa gĩthirikari, mũndũ ũcio nĩ Raila Odinga. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, borithi ya Kenya arĩa me kũrĩa Haiti kũratuĩka nĩ maiyũkĩtie ũhotani mũnene thutha wa kwĩgwatĩra port ĩtũire moko-inĩ ma imaramari kahinda-inĩ ka mĩeri 5. Gang cia Haiti ciegwatĩire port ĩtagwo APN o mweri 6 mweri-inĩ wa gatatũ, na ĩno nĩ port ĩrĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Haiti. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrarathũkanĩirio na kũracoka gũtuthũranwo mbara ĩterĩga kuoneka maũndũ-inĩ maya ma ngucanĩrio ĩno ya poti. Poti ĩno nĩ ya bata, na gang icio ya poti ĩno ndoiga mweri wa gatatũ nĩguo moire poti ĩno. Nĩ macokire kũgiria irio na ndawa gũkorwo igĩkinyĩra andũ a Haiti, tondũ irio na ndawa maita maingĩ no igereire poti ĩno, koguo gũtirarĩ na rĩingĩrĩro. Na nĩ ũkũririkana gang ici nĩ ciathiĩte nginya ikegwatĩra kĩharo kĩa ndege, ũguo nĩ kuga maũndũ Haiti magagĩkorwo mararĩ maũndũ moru mũno. Mbara nĩ kũratuĩka atĩ ya ngucanĩrio ya poti ĩno ĩracacĩte na ĩracoka ĩrahũranwo o nginya nja wa thingira wa iregi wa Haiti, na nĩ rĩa mbere borithi ya Kenya matuthũranĩte na imaramari ici cia Haiti ĩmwe kwa ĩmwe. Na nĩ ũndũ wa ũteithio wa borithi ya Kenya, Prime Minister wa Haiti wĩtagwo Gary Conille rĩu ona nĩ ambĩtie kwĩihũria, akoiga ndekwenda mĩario na itoi. Mbere nĩ aronekaga kaĩ kũgũagũa, no rĩu anga nĩ aronire no eihũrie. Na mũnene wa gang ĩrĩa njũru mũno Haiti wĩtagwo Jimmy Cherizier, we nĩwe ũroigĩte atĩ rĩu no ende mĩario. Prime Minister akoiga ndekwenda mĩario, na agacoka akoiga angĩkorwo nĩ ekwaria na gang ici, no ciambire gũtharenda na ciambe cige matharaita thĩ. Thengia wa poti ĩno ndagweta, borithi ya Kenya kũratuĩka nao mahotete gũtaha thibitarĩ mũnene wa university nene ya Port-au-Prince, mũciĩ mũnene wa Haiti. Ũyũ thibitarĩ onaguo kũratuĩka ũrarĩ moko-inĩ ma imaramari. Itoi ici cia Haiti nĩ ciahota gwĩkora thĩna-inĩ makĩria, tondũ borithi angĩ 200 a Kenya nĩ hĩndĩ marakinyire kũrĩa Haiti mũthenya wa ira. Nĩ kuga nĩ mathiĩ gwĩkĩra borithi arĩa makoretwo hau hinya. Borithi a Kenya marahũthĩra matharaita ma hinya na ngari cia kũheo nĩ bũrũri wa Amerika. Ngari iria marahũthĩra kũratuĩka nĩ ngari ingĩranga nginya bomu ĩrĩa ya kwaro barabara-inĩ iria citagwo mines, na ngari ĩno ĩnengera bomu ta ici anga no ĩtirie maũndũ macio mothe, na nĩ ngari of course ĩtangĩkĩingĩra rithathi. Jamaica nĩ kũratuĩka nĩ ĩrenda gũtũma abithaa ayo magateithĩrĩria na abithaa a bũrũri wa Kenya. No mũno mabũrũri mangĩ nĩ mambĩrĩirie gũtũma ũteithio, marĩa mangĩ maratũma jeshi, na nĩ kũratuĩka mabũrũri marĩa mangĩ maratũma ũteithio nĩ bũrũri wa Canada, France, Germany, bũrũri wa UK, Turkey, Spain, bũrũri wa Benin, Algeria, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Bahamas. Macio nĩ maũndũ maronania kũrĩa Haiti maũndũ mahota gũgĩkorwo magĩcoka kama kawaida. Na ngĩcoka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ndĩrenda o gũtithia hanini, no ririkane Jiko Okoa ĩrĩa jiko ũĩ kuma o ihinda rĩa tene nĩ ĩcenjetie rĩtwa, ĩretwo Ikoa. Ĩno nĩ jiko ĩgũkũhonokeria mbeca tondũ ĩhũthagĩra makara o manini tu. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio. Nĩguo ahuririe ciana cierĩ. Ndarĩ nda ya kamwana gaka kanini, ndahereirwo hema-inĩ. Aya manoka mena maithori maingĩ ma ngoro magĩetha andũ ao arĩa morire mĩaka mĩingĩ. Ndaigatwo ũtukũ ngĩthiĩ gũcaria ũraro kwa mũtumia wĩtagwo wa Ndũng'ũ. Na ithuĩ tweta Kameme Kayũ ka Mũingĩ na tabarĩra ya njanjo, tũkahungura bũrũri mũgima, tũkamethera andũ ao na tũkamanyitithania, tũgacokia mwĩhoko ona gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao. Na nĩkĩo niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Manyarĩ ndĩrakũnyita ũgeni mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ, Kameme FM na Kameme TV. Thĩinĩ wa Wĩrorere njanjo. Ibindi iria wendete cia TV cia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, thinema na mĩthako yothe ya Premier League ĩmwe kwa ĩmwe na Showmax. Wĩrorere kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ihinda o rĩothe o kũrĩa guothe ũngĩkorwo wĩna Showmax. Kwĩna riũa kana mbura, wĩgwatĩre Showmax thimũ-inĩ yaku ya tablet kana smart TV ũkĩhũthĩra ciringi 300 tu o mweri. Kwĩgwatĩra Showmax ũrabatara kũ download app ya Showmax ũmũthĩ thimũ-inĩ yaku ya guoko. Wĩnyitĩre Showmax, wĩyonere Africa. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa showmax.com. Kayo kamũingĩ, kayo kamũingĩ, 101.1 Kameme FM, ceceni itũ noko gatigagia, 101.1 Kameme. Kameme Kayo ka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, nĩ ndacoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rĩga President William Ruto ena nditi nene mũno ya kwamũra kabineti yake njerũ. Haha nĩ ararigwo kana nĩ kwamũra andũ erũ othe kana hihi nĩ egũcokia mwere marakĩrĩho nĩgetha acoke atukanie na mothiũ merũ. No dalili ciothe nĩ ironania atĩ president nĩ kũrĩ andũ amwe egũgĩkorwo agĩcokia thĩinĩ wa cabinet, o rĩrĩa kũratuĩka atĩ ministers amwe arĩa marabutĩtwo wĩra matirakoma, atĩ mararara magĩthiĩ magĩcora ũrĩa megũkorwo magĩcokio thĩinĩ wa cabinet. No haha president, ngathĩti ĩno raiga no nginya akorwo akĩhũga mũno. Ataaramu nĩ maroiga president gũcokerera ministers arĩa arabutĩte wĩra no ta gwĩthamba ũcoke wĩgaragarie ndoro-inĩ oro rĩngĩ, ũguo gatiuma na gĩtũmi gĩa gwĩthamba. Mũno nĩ matũkũya ma mũingĩ mahota gũkorwo magĩcoka tondũ andũ nĩma matiraiganĩire na mĩkĩre ya maũndũ ya ministers aya marĩkĩtie kũbutwo wĩra. Nĩ ũramenya wega andũ nĩ marakũngũĩtie hĩndĩ ĩrĩa ministers aya marainũkĩtio. Andũ maroiga marenda ministers erũ mangĩhota kũruta wĩra, na mũno andũ matetũkũyanĩtie na ndoro ya ngukumio. No nĩ kũratuĩka atĩ minister amwe nĩ maraigua kama tarae na mahĩtia nĩ kũherithio maraherithirio nĩ ũndũ wa mahĩtia matarĩ mao. Wakiri Bobe Mkangi we nĩ aroiga gũtirĩ watho ũgirĩtie president gũcokia ministers amwe arĩa arakĩbutĩte wĩra, no ministers ta acio atĩ no mwaka mathũrimwo rĩngĩ nĩ mbunge. No nake Nelson Havi aroiga minister kũbutwo wĩra no ũndũ ũmwe na gavana kũhagũrwo, ti mũndũ ta ũcio ndabatiĩ gũkorwo gũkana kũrwo arĩ wabici-inĩ ya mũingĩ orĩ orĩ. Wakiri Ahmed Nasir Abdullahi onake akoiga atĩ ũguo nĩguo president gũcokia wĩra minister arabutĩte gaka nĩ kaũndũ gekũmũrehera gĩthĩna gĩa gĩgatiba, o ũndũ ũmwe na mathĩna ma gĩũteti. No Moses Kuria aroiga no macokio wĩra tondũ gũtirĩ mũtaratara wa ihera maragereirio, na atĩ magacoka makoneka mena ihĩtia. O ihinda-inĩ ũrĩa ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga 81% ya Kenya nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ya Gen Zs. Gaka nĩ kaũndũ karatarĩrio nĩ ũthuthuria mwerũ wa TIFA. Nĩ kũroneka mĩrũrũngano ya Gen Zs ĩno ti handũ hamwe ĩranyitwo mbaru, ĩranyitwo mbaru bũrũri wĩ wothe. Na ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria gũkũ Nairobi 83% ya andũ nĩ maranyita mbaru, 90% ya andũ gũkũ Nairobi nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno, Nyanza 89%, Central 88%, Northeastern 83%, Eastern 81%, Coast 80%, mwena wa Western 79%, nginya Rift Valley mũciĩ kwa President William Ruto 73% ya andũ nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Ũririkane Jiko Okoa ĩrĩa ũtũire ũĩ rĩu ĩretwo Ikoa, na jiko ĩno ũkĩhũthĩra nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia mbeca. Tondũ ĩrahũthĩra makara manini. Ngathĩti ya The Standard nĩ kũmbũkĩte atĩ mbara cia thiri nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ici nĩ mbara cia ateti makĩhũranĩra iturwa cia cabinet, na kũratuĩka mbara ici irahũranwo ũtukũ na mũthenya. Maya marathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ na kanitha ũrathinĩkĩrĩria president gũkorwo akĩamũkĩra akĩamũra andũ makinyanĩire thĩinĩ wa cabinet yake. Cabinet ĩrĩa ĩrarĩho president aiyũrĩtie arata na aruna, na nĩkĩo andũ aingĩ moigaga cabinet ĩno ndĩraruta wĩra. Ona president nĩ oigĩte ndĩraruta wĩra, na nĩkĩo andũ makũngũĩtie hĩndĩ ĩrĩa maiguĩte ndundu ĩno ya maministers nĩ yagĩcoka gũtuĩka nĩ yabunjwo. Ndeto makĩria ikoiga atĩ ngucanĩrio cia itĩ cia cabinet nĩ ciĩhĩrĩirie mũno, na rĩu arĩa maragucanĩria nĩ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, ona angĩ makĩrĩ thirikari-inĩ, no mũno nĩ kũragucanĩrio nginya nĩ andũ arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũraheo itĩ 7 cia cabinet, na kũratuĩka haha onaho hena ngucanio njĩhu. Kĩama kĩa ODM harĩ itĩ 7 icio ndoiga maraheo cia cabinet, kĩama kĩa ODM kĩroiga atĩ nĩ kĩrenda itĩ 4, no makocoka makoiga moya itĩ 4 icio ingĩ 3 itigĩrwo Jubilee kĩmwe, Wiper kĩmwe na DAP kĩmwe. No ODM ona yahota gũkorwo ikĩoya itĩ ici ciothe angĩkorwo nĩcio cikũheanwo, tondũ tayarĩ Wiper, Jubilee na DAP icio nĩ iroiga itirenda gĩtĩ oro na kĩmwe thirikari-inĩ ya President William Ruto, na ciama ici iroiga itirenda gĩtĩ oro na kĩmwe, tondũ kuoya gĩtĩ thaa ici ũguo nĩ ta gũthiĩ gũthambĩria President William Ruto thirikari yake ĩrĩa ĩiyũrĩte ndoro. We Raila na andũ ake nĩ maingĩrĩte thirikari-inĩ gagati kaũndũ ke nganja, no kwa ihinda rĩrĩ kũratuĩka matiraria mũno, no kuga maroiga atĩ kĩrĩa marahĩmbĩria nĩ mĩario. Mũndũ wa Azimio akahithũrania akoiga ngucanio iria irathiĩ na mbere nĩ nene atĩ tondũ Raila nĩ arahũthĩra ciama iria ingĩ cia Azimio gũkorwo akĩguna, na nĩkĩo arendaga we athiĩ thirikari-inĩ, no arendaga athiĩ thirikari-inĩ ciama ici ingĩ imumagarie ikorwo ikĩneanwo kũrĩ thirikari ta discount. Ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ Kalonzo nĩ atuĩtwo hot commodity. Kalonzo nĩ arendwo mũno, na Kalonzo nĩ arendwo tiga nĩwe ũregete. Kalonzo nĩ aregete nĩ kuona kaĩ egwĩka ihĩtia rĩa kũingĩra thirikari-inĩ kahinda gaka, na ningĩ Kalonzo nĩ aretigĩra kuonwo nĩ mũingĩ karĩ mũthigani katiganĩria mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramũbatara mũno. Nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto ena bata mũno na Kalonzo, nĩgetha etheme mahĩtia ma Uhuru Kenyatta, mahĩtia ma mwaka wa 2018. Mahĩtia marĩ atĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo agucĩtie Raila Odinga arĩ o wiki. Uhuru Kenyatta agĩkucia Raila eika. William Ruto ndarenda gwĩka ihĩtia ta rĩrĩ. Raila nĩ kũroneka athiĩ wiki atĩ gũtigũgĩkorwo ĩkĩoneka karĩ thirikari ĩrĩa Ruto areta broad based, nĩ kũroneka, na ningĩ gũkorwo gũkĩoneka karĩ aruna a tene macokanĩra. Ririkana President William Ruto na Raila makoragwo me hamwe thĩinĩ wa Pentagon, koguo Raila gũthiĩ wika mekuoneka karĩ aruna a tene macokanĩrĩra. No mũno ningĩ Raila gũthiĩ wika thirikari-inĩ gũkuoneka karĩ andũ a rũrĩrĩ rũmwe macoka thirikari-inĩ. Kaũndũ gaka nĩko President William Ruto aretigĩra, tondũ ndũrĩrĩ imwe ciahota gũkĩoneka ciakorwo igĩtindĩkwo thĩinĩ wa thirikari, na haha no mũhaka president nĩ areciria kaũndũ ga ndũrĩrĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩkĩo atĩ kũratuĩka Kalonzo ena bata, nĩ arabatarania mũno, na nĩkĩo Kalonzo araharagĩrĩrio maũndũ maya mothe ma gũkorwo akĩingĩrio thirikari-inĩ, no Kalonzo nĩ aregete. Kaũndũ gaka nĩ kang'ũrĩkĩtie Raila Odinga mũno, na ngathĩti ĩno rĩga nĩ ũndũ wa Kalonzo kwĩyũmia, nĩkĩo aracokire kũharanĩrio mũcemanio nĩ imũndũ cia Raila Odinga, tondũ Kalonzo arathiaga gũthoma ndũmĩrĩri ya kuga Azimio ndĩgũkorwo ĩkĩingĩra thirikari-inĩ. Raila ndarendaga ndũmĩrĩri ta ĩyo gũcoke gũtuĩka nĩ ĩgũthomwo. Kalonzo we aroiga he ũndũ ũgwĩkwo, angĩkorwo he ũndũ ũgwĩkwo, ũndũ ũyũ ũkorwo wĩ wĩkĩrĩri wa riboti ya Nandiko, nĩgetha handũ ha kũingĩra thirikari-inĩ o mathiĩ wabici-inĩ ya mũng'ethanĩro marute wĩra ũrĩa wĩ wa mũng'ethanĩro. Raila mũthenya wa ira nĩ arahoete mũhera nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa kũharagania Kalonzo Musyoka na mũcemanio wake, na akoiga atĩ ndoĩ mũndũ ici irekĩte ũguo atĩ maticiũĩ. No ira Kalonzo nĩ aroigĩte angĩgĩkorwo ODM nĩ ĩgũthiĩ thirikari-inĩ, ODM ĩgũthiĩ ĩ wika, ti kuga atĩ ODM nĩyo Azimio. Kalonzo we nĩ aroiga kũingĩra thirikari-inĩ nĩ mũbango ũgĩtũire ho wĩ wa Ruto gũkorwo akĩnina mũng'ethanĩro. Kalonzo aroiga kaũndũ gaka nĩ kabangĩtwo. President William Ruto endaga kũnina mũgambo wa mũng'ethanĩro, na nĩkĩo aramaraneo itĩ makorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. Na Martha Karua we akoiga ona andũ othe arĩa makoretwo nao thĩinĩ wa Azimio mangĩthiĩ thirikari-inĩ we ndegũthiĩ, na aroiga gũthiĩ thirikari-inĩ gwa kahinda gaka nĩ kwagithia kĩene rĩtana rĩrĩa rĩkoretwo ho rĩrĩa Gen Z maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa gĩthirikari. Koguo Kalonzo kũratuĩka nĩ arabatarania mũno, wanted, na bata mũno nĩ arenda kũgucanĩrio. Macio mothe me ngathĩti-inĩ. Wamka kuendeleza.